Kũihũra kwa ndemu ya Karĩmĩnũ gũtigĩte itũũra rĩa Gathanjĩ rĩrĩ gĩcigĩrĩra rĩthiũrũrũkĩirio nĩ maĩ na rĩu aikari no gũthĩnĩka marathĩnĩka. Itũũra rĩrĩ rĩkoragwo rĩhokete matũũra marĩa marĩrigicĩirie maũndũ-inĩ matiganĩte, no rĩu ndaraca iria aikari marahũthagĩra gũthiĩ matũũra-inĩ macio nĩ ithereretio nĩ maĩ. Mũndũ ũrĩa oka akauga nĩ egwaka, rĩu ithuĩ tũrageraga handũ harĩa rĩu nona rĩu kũrĩa guothe nĩ iria-inĩ, tũkambatĩra harĩa rĩu ĩngĩ ĩrarĩ harĩa ũguo ndaraca rĩu tũtingĩgera. Rĩu ona twarigwo na ciana ciahingũra thukuru rĩ, kana nĩ kumagario iriumagaragio. Nĩ tũrenda gũthiĩ Kanyoni tũtingĩthiĩ, nĩ tũrenda gũthiĩ Gĩtuamba na nĩ werĩa na tũtikĩrĩ thoko gũkũ gwitũ na tũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩra. Ithuĩ rĩu twarigicĩirio gũkũ tũhana itumbĩ, tũtingĩrora itherero na tũtingĩrora mũrĩmo ũrĩa na tũtingĩrora mũrĩmo ũrĩa. Ona arutwo matitigĩtwo na thutha gĩthĩnĩko-inĩ gĩkĩ, makĩria arĩa mathomagĩra matũũra-inĩ marĩa makuhĩrĩirie, marĩa rĩu maraihĩrĩirio nĩ ũndũ wa kũihũra kwa ndemu ya Karĩmĩnũ. Rĩu ithuĩ nĩ tũrathuranire tũngĩũria mũmbunge witũ atwakĩre bara ya gũthiĩ na kũrĩa, twakĩrwo secondary haha hakuhĩ nĩgetha tũhote gũgĩthiĩ ciana citũ cigĩteithĩke cigĩthome, na tũkĩrwo andũ arĩa megũgĩthiĩ magĩtuĩke a gũthiĩ tũtigwo tũhingũrĩrwo nĩgetha tũkĩone ũteithio wa hakuhĩ. Rĩu tũthomithanagĩria harĩa mũno secondary ĩrĩa ciana rĩu itingĩona gwa kũgera tondũ rĩu nĩ kũihũru. He ingĩ harĩa Kĩangunũ kũrĩa mararingagĩra ningĩ nĩ kũihũru. Rĩu ciana ona nĩ iremete rĩu ta twarigwo na ciacoka thukuru rĩ irĩgeraga kũ? Kwaria ma mĩgũnda nĩ mohire na mĩgũnda tondũ nĩ mohire mbia iria matũrĩhirie rĩ, matũnengerire itiaiganire cia kũgũra mĩgũnda, matũigire tarĩ kamũhoio, matwĩraga nĩ mekuoya harĩa atigarĩte. Ndaraca ĩno ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na itũũra rĩa Thũngũri noyo mwĩhoko wao ona gũtuĩka nĩ maraihĩrĩirie, na onayo ĩrĩ hakuhĩ gũkinyĩrwo nĩ maĩ. Rĩu ona okorwo nĩ ta barabara ũngĩenda gũthiĩ kũndũ ta thoko ta Gakoe Kanyoni no ũrĩhire nduthi na nduthi ĩrarĩhia 200 na gũcoka 200. Koguo nĩ ũrambindwo ũgĩthiĩ kũgĩra okorwo nĩ tũwaru kana tũboga no nginya ũkorwo na magana maku mana ma nduthi. Nĩ twakĩheanire maĩ na nĩ kwama twaheanire maĩ twĩna wendo na twaheana maĩ rĩ ithuĩ twatigirwo thĩna-inĩ. Rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ thirikari itũ ndĩgĩtũririkane? Akorwo nĩ barabara, ona barabara tũtirĩ, onao nĩ tũngĩenda matwĩcirie nĩgetha tũhote kũbuga mwena ũrĩa ũngĩ wa ndamu na nĩgetha tũhote kũhingia mabataro maitũ. Aikari maugĩte kambuni ya maĩ ya Athi nĩ yamerĩire kũmakĩra ndaraca nene nĩguo mĩtũrĩre yao ĩthiĩ na mbere ona thutha wa gwakwo kwa ndemu, kĩĩranĩro kĩrĩa matoĩ gĩkahinga rĩ. Andũ a maĩ no mbirũ magĩraga gũkũ, o mbirũ tu mokaga gũthoma, na tarĩu mararĩ gũkũ mũthenya ũngĩ mbirũ no moĩ kũgĩra no matitũheaga maĩ. Tworia tũkerwo maĩ maregagĩra na gũkũ, twathuthuria tũkona maĩ mayo maingagĩra na makinyaga na haha rũgongo gwitũ matikinyaga, koguo nĩyo ĩtũpindaga tũthiĩ rũĩ tũtahĩrwo tondũ tũtingĩhota gwĩtahĩra. Tũkĩrwo na ciana citũ nĩ irĩthomaga wega, tũgwakĩrwo cukuru, twenjerwo mbuahũrũ cia maĩ, rĩu tũtikoragwo na mbuahũrũ cia maĩ, tũtahaga maĩ gũkũ rũĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.